Kuririkana na riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akenya mirioni 1.9 nĩ magumiirwo nĩ murimu wa hepatitis na andu bilioni 2.3 nĩo marĩ na thĩna ũyũ thĩinĩ wa thĩ. Riboti ĩno ĩkĩrekererio hĩndĩ ya kuririkana andu aria magumiirwo nĩ thĩna ũyũ. Kaunti iria igumiirwo makiria nĩ murimu ũyũ nĩ hamwe na Turukana, Baringo, ũndũ ũmwe na Migori, guku namba ya ũgwatania wa murimu ũyũ kuma kũrĩ mũtumia gũthiĩ harĩ mwana ĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 2.5. We have an estimated 1.4 million deaths occurring each year due to viral hepatitis, with about 90% attributed to hepatitis B and C, and the other 90% attributed to other viral hepatitis. Kuririkana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, murimu ũyũ no ũrigĩrĩrio kũhĩtũkĩra gũthecwo njanjo, ataramu magĩtarĩria ithimi cia thakame no ihotithie gũkũrana kana mũndũ arĩ na murimu ũyũ ona ningĩ mũthemba waguo. 2019, it was estimated that only 10.5% of people with chronic hepatitis infection were aware of their infection. This increases the risk of life-threatening liver disease, cancer, and unknowingly transmitting to others. Thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire akenya aingĩ nĩ atĩ mamenyekanaga marĩ na mũrimũ ũyũ marĩ acerere, na no gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kĩa akenya maguũkĩirwo marĩ na mũrimũ wa hepatitis. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa WHO rũkĩhithũria thĩna ũyũ ũrehĩrĩria kumana na marĩhi ma igũrũ ma kũthũrima. Niliupata ugonjwa huu kwa kutumia mihadarati hapo kitambo kidogo, ambapo nilianza kwa kuvuta kwa kupitia kwenye sigara, kisha graduate nikaanza kwa kujidunga. Kenya is yet to introduce the monovalent hepatitis B birth dose vaccine within 24 hours as required, and is among the 35 countries within our region expected to do so by 2025, which is not so far away from us. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ wacoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030, gũkũ thibitarĩ mũnene wa Kenyatta ũkĩrugũria njanjo ya kũrigĩrĩria marũrũ maguo. Oho ningĩ motungata ma ũheani wa ini kũrĩ andũ arĩa agũmĩre makĩria makoretwo magĩthiĩ na mbere. So we would like to encourage early testing and early treatment of any patients who present. With this, we fought to act on the following. 1. Raise awareness, promoting partnership and mobilizing resources. 2. Formulating evidence-based policy and data for action. Preventing transmission and scaling up screening, care and treatment services. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa WHO nĩ rũhoete ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũheana mathomo makinyanĩru kũrĩ akenya hamwe na kũhingũra mĩeke ya ũthũrimi wa mũrimũ ũyũ gũtarĩ marĩhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.